Mwaki Mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Triza Wainaina na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio Mwaki Mwaki na DJ Mac George Msapiri Inoro FM. Memenyirire aga indo cito iria tũmathaga tugatwenyihia tugaroroke nĩguo twehereria nĩkĩo tũhoya twenyihĩtie twehererie ngigĩ baba twehererie ngigĩ twehererie baba twehererie ngigĩ baba mwena tũmũthaitha baba twehererie
kwĩrĩrĩria ũkaiũha makĩria ũkaga handũ hekegunye no kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩhithĩtwo ngoro-inĩ thĩiniĩ gĩgatũma ũmĩrĩria nginya ũgagĩkinyĩra kĩoneki wale mialire ihida lyayo lyakinya nokinyega duduka leo yaga idikoma leo yaga idikoma onegikaragire lyo wale mialire lyayo lyakinya nokinyega duduka. Most definitely leo karibu sana tuangalike tuwe hamwe tuna mundu gwitwa DJ MCJOJ agukushesheni hakuhi nawe kwambĩrĩria rĩu onginya ciahande wega mathaa mugwanja cia mĩaraho. How you doing? A good morning to you, happy new year to you. Tariki 3 January mwaka wa 2026 agikeno nĩ kĩingĩ kũrĩ mwene hinya nĩ gũtũthukĩra mũthenya oro ũngĩ wa Sato tũke twĩgarike twĩ hamwe igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũramũcokeria ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 tũkĩhĩta tũkiugaga atĩ nĩ tũgũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ angĩkorwo kuna nĩ tũnyoteire gũcenjia kĩndũ gĩgwĩtwo moimĩrĩra. In the meantime, you're welcome at 22989 Inoro KE Juguna Irimu official and of course DJ MACJ. Oh yeah. Ayeya. Ni aje. Hapo sawa. Mwambie niko live TikTok. TikTok. Ugaje? Niko chonjo. Uko fiti? Uko fiti? Niko sawa na shukuru. Ulifika poa niliingia mtaani vizuri. Na shukuru Mungu sana. Ndiyo. Sababu yako. Ndiyo. By the way mwaka mweru ukigira nurahoeire. Kuhoya. Nurahoeire we. Ni kuhoera. Kuhoera nie. Kuhoera. Okay, hapana. Okani kuombea. Tiga. Mwaka mweru ukiambia ni urehoeire. Kuria turari turahoire twikijumura. We mwene ni urehoeire. Asa bado. Haya. Ni urahoeire. Turakuhoire. Nurahoithagia. Ni kamode. Simoni. Mwaka mweru wambĩrĩria ni arangwetire na ritwa. Araugire ithuĩ kijumura. Kugu ndari handu angwetire na ritwa. Asa. No urake in the midst ya aria marahoyagirwo. Atiriri. Urenda kugwetwo? Niĩ in person. Njirwo na Njuguna hari ki mibango yake agatia etu maundu uguo tugucokera mahoya macio ni ukumacokera riu asa tugacokera na kamode. George ni uhoyaga. George, are you a pagan? You are an atheist. Whether dirahoya ndiga kuhoya. George, haya tathura wiu either ule Christian, ule Muslim, ule Hindu, ule Buddhist, ule pagan, ule atheist. Ni Christian. Christian uta haya. Ni uthia kanitha. Ndĩrenda gũkorwo qualities cia ũkristiano thĩinĩ waku. One, ni uthia kanitha. Tari. Tuthiĩte na Inoro. Inoro rĩngĩtuĩka rĩtigũthiĩ kanitha-rĩ, we no ũthiĩ. Mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ. Nĩ ũrĩ wathiĩ? Ũthiĩ? Mwaka ũyũ tũraninire. Njĩrĩga rĩrĩ, 2013. Wĩrĩgĩte 2013? Ayo na 2013. Nĩ before kidogo. Nĩ before kidogo. Kuguo kuma 2013 tũrari ũhoro wa 12 years. No 13 tũrari tũkĩingĩte 2026. Ndetugwa? Haya. Kuguo kanitha ndũthiaga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Nĩ thia tũ na Inoro. Acha ndauga we wĩtwarĩte nĩ shughuli ciaku atĩ ndĩrenda gũthiĩ kwaria na mwathani. Mwathani. Were ndũthiaga. Ugai. Aya tweheria hau. George. Ni uhothaga. Kuhotha kiria offering. Igithia ni hothaga. Kuguo nduhothaga tondu githiaga. Haya, ni urutaga 10%. Ate gicunji? Gĩa 10. Ndidaruta.
nginya 2013 icio ndwarutaga. Haya George, ni hoyaga rimwe na rimwe wahoete riria muico mwaka uyu ni uri wahoya? Mwaka uyu bado last year ndageretie no ngiremererwo. Wahoete ri last year? Kindu hau May no ndiarekirie kuma kugo riu tihoya complete. Asa kugo riu turieherie iria wahoete complete ni ri? Ni tene nginya muico handu riuga amen wirigite ri? Ni tene tiga kiria ri. When would that be? Iyo ni 2013 na ni the Lord's Prayer. 2013 Lord's Prayer. Haya he maundu maria mothe matua mundu mukristiano ri nduri ona kamwe. George ni wega George na ndabatithirio George inde mukristiano watithirio tioro watithirio we mwana andu amenyire ni wabatithio ngigirwo moko haria Thiong'o Road kanitha etagwo St John. St John. St John ACK. Haya ngauga atiriri George, kuma 2013 nginya muthi uyu ri maundu maria Kristiano mekaga we ndwikaga? Itagika maundu moru koguo ndikire sawa. Kwaga gwika maundu moru ri ti gwika mega. Ni hari moru, ni hari middle ground, ni hari mega. Riu we ukoragwo middle ground, ndureka moru no na ningi ndureka mega, wi hau gatagati uguo. Sawa George, tageithia umuthe ngugwita Elist George. Umuthe wothe agwita Elist. Riu position yaku ni urikitie kumideclare not by word but by action. Ona ni urikitie ku declare we urugamite ha. No ndiragitwite ni nguthii kanitha mwaka uyu ndingitwika nginya hindi yo gathie ri. Haya kana ngigwite Hindu acona Hindu tondu gikaga tao ndika to hindi ndikwenda guku indoctrinate ki hindi woleke ngutige tu gatagati. No atheist thitiere marega gutire ngai. We arauga atia itakiregete ti gutire ngai. Riu hewe yuma ndurarega gutire ngai no ningi ndureka to riendaga. Wako ndragithie kanitha Edena ni tukathi nake ajoka video. Na Mbuguse. Riu ri I'm a bit worried ni tondu nduragika to ria ngai endaga. Nduraruta offerings, nduraruta 10%, ndurathie kanitha, ndurateithia kanitha na njira ona imwe, uthia kanitha niguo rihwo. Ta imagine 10%. Mundu thia kanitha rihwo. Atithia kanitha. Handu hoteithia kanitha uramitia mucara, atwaku mainithia. Asa out mucara. Ngiduga muri kanitha ngima na nyimbo so kiuga. Nawe maringia kurugama magikara thi mundu akune mbia. Oria oria go first day. Ona kuri oguo ri this is a new year. The first step ya kuona mogaruruku ri ni kwamba ku understand na ku accept na ku appreciate haria uri. Is it? Niguo. So knowing where you are right now is the most important step. Thafarini ya kugia na wagiriru. Egithi tiguo. Leo George witu ri ni uramenya no ka appreciate no getikira ati we atheist. Asa. I'm not an atheist. Uramenya ugetikira no ka appreciate we a demokristiano. Wikaga ta Kristiano. Niguo ndirenda kwanjira gwika mwaka uyu. Icio ni new commitments urenda guthondeka, but as of now haya rucio no gathie kanitha rucio rucio gai yo gathie rucio ni gukorwo na kanitha ka thaa 10 rwaini ya wagutiri wahandire thiini wakwe githunduke
Haigumia hwaini ni ngogoyo. Wanakulia huwa ni the sooner the better you understand, appreciate and accept ati uyo situation ile riri, the better for you. Okay. Nego George. Nego. So please etikira ati ne umete nja wa uhoro watigeire horo 2013. It is a bit of time. Uthiete ta kilomita 80 towards the wrong direction, no thiete maguru. Leo no wethire bypass ucoke the main road kana ucoke kilomita 80 na thutha. Ni sawa sawa. Haya. Mwaka uyu I'll prove it that you are a Christian. Yeah. Oh, okay. I'm looking forward. I'm actually looking forward. No gicunje kiu no ate gicunje. Yeah, come 10% of what you make. Nerutaga. Asha. Nerutaga niki? Ni itake declare deo. Oh, we dukoro we mukristiano? Asha. Hapana. We ni atheist? Hapana. We ni? Ni de kilia. Ni de riri. De deo. Kiureti gira kuga wewe. Diere. We mufatithie. Ni no dia consentete. Wale bwana. Da vatithio de kahi. Eko iguro moko. Kanini ugata miaka 10. Eko iguro moko. Dio kana de kiroguo. The only thing I can remember ni ati I actually can't remember no nyonaga bishali ni ati ndavatithirio. De kahi kanini very tiny, about 4 years old. No dia hanete consent. So it does not count. Tondu nie dia givatithirio ni kwendanie. So it does not count. So you're here nor there. I am neither here nor there. No ne jaragia na Ngai. Kogo no tikitie kwe Ngai. 100%. No haria tuita mugeragia njira fulani. A religious path. Ale tutigeraga nakeo. Okay. Ni tugeraga bypass. Kenda to kijau. Main road re neo the religious path. The religious path re neo the main road. Leo ithu tugera bypass. Tugathie direct kwa mwathani. Utina mabruka. Well, dikwenda kuga uguo, hau ndura uga uria gutari. What I mean ni atiri, I just go straight to God. Itegutinda ngigerera through religion ino kaneno. I just speak directly to God. Na hata ina mundu ungi ndiragweta alongside God. Ngauga mwathani, Ngai mwega, mwene hinya, ngamwita marito mega. Ngamwira uria ngwenda. Ngamwira baba ni urakiririkana iyo ni ndakwirite uhoro wa gathire ndinako ka ngirigiri. Mwathani ni ungireire, ndirona toranyura. Ona arata kwa matirajikia ona ki. Na ne wakiona gathire no gakirungie. Uguo. Tukaria. Rimwe ri ngamenya njira no. Ringi ngamenya njira wait. Ringi akajia yes. Ringi ona ndihoya ini ri ngaigua ndatumirwo kanyamu kanyi. Ona icio ni ciama na moriro. Ciama na ndui. Na moriro. Anyhow, good morning. Twakunyita ugeni twigarike twi hamwe oginya ciahande wega muda wa thaa 7 cia miaraho guku ceceni hakuhi nawe. Ici ni tariki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2026 thenya ya rucini kitu dakika 39. You're welcome. Twigarike twi kimoja. How you doing? Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo niguo thaitha dosiakwa cia nyona ni cikatoria kayuro kagira disaite natia ikiriganiro usoka matirikanire kugani wega
Emmanueli Wangai neũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli Wangai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kuhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli Wangai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Naga mono niwe Tondu niyo jikaga wega No kanyenda ingo ciothe Onenge umbura mekurinde Edumata ya getiwe Tige omba tige Ekomenya Egokaro ya mwena Onenge umbura mekurinde Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kikura dora gione ando wanyone gwamuri atheni ona iria cianda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo ona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga igua Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wĩira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo ona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Andũ arĩa ndingu na orerĩ ngoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ ndambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma
twambe twigarike. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Mothe nĩ mambe marũgameka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Oh yes, na atindo tangaja riu tuna ndagika mugwa ithathatu itigarite mbere ya thaa ithano cia ruciini. Good morning. Mundu gwitwo Manchester ageithike muno na mundu ungi witagwa Joram Boru ndiratanyitania kunjitira skuku no ningira kiigana gwika uguo. Ageithike mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo na of course mundu witagwa Beth G ajira ngugeithie Mark George ageithika muno. Beth G anasema wako na mchungaji amesema usalimiwe. Umesalamika sana. Na anasema karibu kanisani. Ndio. Ageithio muno ni mundu gwitwo Bishop Alvin Gikonyo. Bishop akoragwo kuria gwitagwo Kiairathe. Matura makangima. Asema salams kabisa. Agithio ni Pano wa Wainaina ario kuria gwitagwo Kirere. Asema mwegariko tuko area. Hapo ni sawa sawa. Sawa kabisa. Ashoka ageithio muno. Ni mundu ungi witagwo atiriri Mwangi wa Kwambira ajira ngugeithia muno. Ni muthuri murata wakwa cio auga onake ni arakunyita ugeni etagwo Peter Mwangi Mwaura. Peter Mwangi bwana. Na hapa TikTok naona MC Tabi amekusalamia sana. I greet her back. Esther Dadhi ginya mundu etagwo Mommy's Boy Msafi Kim ndako na Wetall Station. MC Tabi K ndako na regina mundu etagwo Kanyambu. Anasema mambo iko chonjo kabisa. Mundu gewetagwo Watarasira Joseph bwana nimekuona pia okete kuigi muno guko TikTok. Ndona ginya mundu witagwo Msafi Kim Baby Girl Wabusia, mtu anaitwa Bethany Shi ginya Jones family, Pius Njue na mundu witagwo Kibande Abin Kibande na mtu anaitwa Njomo Duncan nimekuona. Mama Marunuk Rudhu ona Wilson Lugali andako na Mommy's Boy Orege Jedi Mombi Kamau na mundu witagwo Kabwe na Classic Wood ndako naona Sherry Ngongo Edubet vipi na Mr. wa Gunja asema hitokire mwena wa TikTok. Hapo sawa. Alitu na dakika nya itigaire mbere ya thaa ithano cia ruciini guku ni ceceni yaku nawe tobe tukuutirie cia kindu gigwitwo We Go. Ani todo kure kwa We Go no gukuririkania turakuririkania tu ati let's go ati taxi iria citagwo digital taxi ariu nicio iratigia kimera giki matuko maguthiaga na kindu gigwitwo taxi cia kurugama barabara na idio wi matauni-ini manene ni matuko mekuoneka ta marikitie kuhituka ni undu wa gitumi kiu andu riu mara download application itagwo We Go thini wa Play Store kana App Store. Wana walikia ku download kindu gigwitwo taxi ya We Go kana app ya We Go ukambiriria gukuo no shaba ni matereva mena weigiriki na mamenyete wira na njira ikuranire toguo wika amatereva acio ni marikitie guthurimwo na makanengerwo maratathi mothe maria mahutainie no kui wa muingi thini wa mabarabara ma tauni ona kana ma matura-ini. Ni undu wa gitumi kiu download application ya We Go kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo We Go WEGO kuri SMS number 20425 onayo kuona shaba na ulirikanete kwena New Year coupon cia kuma kuria gwitagwo We Go. Coupon icio ni cia gukuhe 20% cashback uguo ni kuga ati gicunji kia 20 hari igana kia mbeca iria ugukorwo rihitio ukarihirwo ni the New Year coupon. Kiro gibataire gwika ni wona warikia guthura hari urathie destination na maundu maria mangi mothe ugucoka wirwo enter coupon. How coupon number ugwikira 06-02 warikia gwikira uguo uheo 20% cashback kuma kule kwa We Go turakuririkania ati let's go tauga uguo njigwe kana ni kumenya kiria kwa We Go ri kwiragwo let's go afu mundu ugaga gucetie let's go bwana We Go let's go bwana ngoro yakwa miruini na ngai wakwa munyobi ndukanandie na ndukandekie ona ndo na thina ndukanariganirwo ndukana reke munyobi nithinekanio iyo nilikuoya niende ukuthi njetiko gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetiko nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani.
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Makinya makwaria othe mageraga newe Ngai mumathina mumonia njira ingĩthiĩ kũngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Derere kanderere kokanyiterera, derere kanderere kokandirera, derere kanderere kokandirera, kandogamia wega na igoro, derere kanderere kokandirera, derere kanderere kokandirera, derere kanderere kokandirera, kandogamia wega na igoro. Thank you guys, don't dawa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndongere kanguru manek. Injesoe modo ireri. Erere kanderere kokanyiterere. Erere kanderere kokanyiterere. Erere kanderere kokanyiterera. Kadogamia wega naigo. Athaithano cia rucine riu twabetũgue matemo akĩrĩguo ana wageithio mũno nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Dr. Lucia Kageni. Happy New Year. Anasema Happy New Year to you. Yes. Alafu amesema ni kualike kule katika kanisa. Auga atiriri guthomera ndũmĩrĩri ya Bishop Lucia Kageni twaigua matemo. Sawa. Tucokererie na gĩthangi kĩrĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwĩgarĩko live. Nĩnjĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Yetwo DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe. Rĩu nĩ thaa ithano. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene mũtare. Inoro FM. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ithano. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha na andũ atano nĩ makua mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa wahanĩka itũra-inĩ rĩa Kĩkopĩ gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ mũtino wa kuruhania ngari ya matatũ ya kambuni ya North Rift ĩrĩa ĩgũthirwo nĩ turera. Komanda wa borithi mwena wa Girigiri Winson Mwakio nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno. Na arĩa meonera mũtino ũyũ maugĩte matatũ ĩkumaga Nairobi ĩrorete mwena wa Bungoma rĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũcio. Angĩ arĩa magurara ũru nĩ mahanyũkio thibitarĩ-inĩ, amwe marĩ hatĩka-inĩ. Aya nĩ amwe arĩa meonera mũtino ũcio. Marĩtwa makwa ĩtagwo Petro wa Kĩkope na nĩ mũikari wa gũkũ Kĩkope Girigiri. Kuri thaina herori ya gũthanicania no Great Rift na thutha na so far andũ nĩ momĩra andũ aingĩ mũno. He andũ atano makua recently makua hau erĩ nĩ matwarwo thibitarĩ mai harĩ mahututi no harĩ na ndereba ndanahutio handũ na andũ arĩa muma mbere onao matinomĩra. So far nĩ hĩndĩ andũ mararescue nginya ngari nĩ yoywo na gũikarĩte ũguo tondũ andũ othe meha Kĩkope na bara nĩ hinge ciothe gũtirĩ ngari ra move on. Kĩkope nĩ hakoretwo hena ũndũ ũcio wa accident mĩtino mĩingĩ. Ndereba nĩ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki bara ĩno nĩ marona nĩ highway free wheel tau ngari yuma free wheel atĩ egwĩkĩte free tondũ hena mũikũrũko mũnene nĩkĩo ya cause accident cio. Ingĩhoya matereba maitũ marahũthĩra bara ĩno mamenye nĩ highway bump makarora hena bump no mũndũ ndagekĩre ngari free wheel nĩgetha at least ahote kũhonokia mĩote tondũ nĩ angĩahota kũhonokia mĩoko ngari yuma na buriki yuma free wheel. Matatũ ĩkumaga Nairobi ĩgũthiaga Bungoma tondũ nĩ ya kambuni ya Great Rift na turera ĩkumaga o mwena ũcio wa Nairobi ĩgĩthiĩ mwena ũyũ wa Bungoma. Nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa mwandĩki witũ Robert wa Maina arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na nĩ egũikara agĩtũmenyithagia maingĩ makĩria.
Na kuo mwena wa Machakos namba ya andũ arĩa matũngirwo nĩ mũtino mwena wa Konza barabara-inĩ ya Mombasa gũka Nairobi ũtukũ wa ũmũthĩ rĩu nayo nĩ yongerereka na gũkinya andũ 8 harĩ andũ arĩa makuire mũtino-inĩ ũcio. Na nĩ thutha wa andũ angĩ erĩ gũkua magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ kũrĩa mekuhanyũkĩtio marĩ na nguraro njũru. Mũtino ũyũ naguo ũhanĩkire rĩrĩa matatũ ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire Mombasa ĩgũthanire na bathi ĩkumĩte Mombasa ĩrorete gũkũ Nairobi. Basi ya kampuni ya Tahmid alifika hapo karibu na Konza City ikapatana na matatu ya kampuni ya Nakena ikitoka Nairobi. Ya matatu ya Nakena ilikuwa na overtake lori ikapatana head-on collision na hiyo na bus ambapo watu 6 walifariki hapo 7 walipata majeraha na majeruhi walikimbizwa hospitali ya Machakos na maiti zilipelekwa kwa hiyo hifadhi ya maiti ya Machakos. Drivers ambao wanabeba maabiria wawe waangalifu zaidi wakati huu ambaye shule zinafunguliwa. Hatarĩ nganja nĩ ndeto cia kĩeha andũ matanyihĩire 13 magĩkua mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũngĩ na kuonea atĩ atongoria a ũteti marathingatwo mwaka-inĩ ũyũ mwerũ manyihie ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ na nĩ rĩtana rĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marĩtie marĩ mwena wa Mairuinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratarĩria. Gwendithĩria aikari a Nyandarua mwaka mwerũ na bũrũri wĩna thayũ na wĩna ũrũmwe. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa hamwe itũũra-inĩ rĩa Mairuinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua matongoretio nĩ Macharia Mukua, Pastor Charles Wambugu na atongoria angĩ kĩheri nĩ maugĩte atĩ nĩ wega atongoria muno ateti wĩthema na ũteti mũru wa mũku na rũmena na ũngĩcũngĩrĩra wagagu gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigĩtie kahinda kanini tũingĩre gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka-inĩ ũkĩte wa 2027 gũkũ makĩũria na kũhinyĩrĩria atongoria athure kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ. Tũhoe mũno atongoria arĩa macagũrirwo 2022 makĩria mũno na gũkũ Nyandarua na bũrũri-inĩ makinyanĩrie ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ nĩgetha mũingĩ hote gũkorwo ũtige kũgũmĩrwo mũno nĩ mathĩna. Hoe gũkorwo kwĩna ũrũmwe na thayũ makĩria mũno kĩharĩrĩria atĩ 2027 gũgakorwo kwĩna ithurano koguo gũkorwo kwĩna thayũ gĩthurano gĩa 2027 gũgakorwo kwĩna thayũ wa kũiga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri gwĩthema ateti kana atongoria amwe mena methugunda moru ma ũteti mũru wa ngũĩ kana ũngĩcũngĩrĩra wagagu. Ikiwa tu watu napigana huko Kenya ikue iendelee mbele. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire na ũhiũhĩtie ciande. Tũrehoka atĩ Ngai nĩ agũtũtwara wega ũcio mũnene wa gĩsiasa nĩ ũkũhora na nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ bũrũri. Ngĩripota Inoro kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in home, make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza, sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie.
Muciĩ watu ginotana. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greatside University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo ataũkĩrwo maingĩ megiĩ Greatside University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter in how much you can find that you love it. Anaweza kulicheza Sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Times 30 Niwame Wairimu Rugama kwaririe Nini wame Ule muthamaki Duye kwa dete Iteka sonoka Ni uthaka waku Gwa kinya kinya Korowete kira gwitanio nani Kwaria makairitu nie ndigike ndoke Uthaka to igima njagethaki Nguonaga ngariri matakage Wihugure ujire kiugo kimwe Ningĩ kene na ngoro iganĩre Tarorona mata nĩ mang'arire Nĩndĩagotha kotakĩiguaga Jim wa Justice Jamaa wangu Ũkawarĩrio wani Wairimu rũgama ũthikĩrĩrie Ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka Korwo wanyenda ndirĩ ũndĩkĩrega Ona gĩthĩi-inĩ niĩ ndĩthiaga Korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby Auti ndĩ gũtwaraga mũthenya Ngũgũbuata nginya ũrĩnjĩtĩkĩra Nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ Wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe Ningĩ kene na ngoro iganĩre Tarorona mata nĩ mang'arire Nĩndĩrabogotha kotakĩiguaga Benito Ngakũrĩha na kĩndadi Salimika sana Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Janire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩenda kũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria
Njatwe nawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩnyonaga nakamenya wombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makegi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndirike nĩkĩo ndakũhe cigo ici mwendwa thikĩrĩri cicumĩte ngoro kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩana maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũrĩana kĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wagiza kayo contractor gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga andũ tũronana tũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa wĩrutaga Joani ngakũrĩana kĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na ngoro yakwa yothe ndĩatĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩguotĩire werirĩirie nĩ kaba niĩ ndũre njethaga Joani ngakũrĩana kĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Samburu harĩ nyĩmbo wendete gũthaka hanyuĩra-inĩ oro mũthenya nĩciguaga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani ngakũrĩana kĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wewe wakwa na hĩndĩ waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ingĩhota gũtũteithania Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndarora ga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwa ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũtũ no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga okahora reke Ngai atwakĩre no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende wako
Jehova yo nyumbani rugamaga okahora reke Ngai atwakireno okahora I just wanna let you know, baby. Bwana, karibu sana gikiriu ni githaa gia keri gia tabarira ya Mwigariko live guku ceceni hakuhi nawe twina gikeno kiingima ni itua ria kuria gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Hapo vipi? Hapo chonjo sana. Ana ni wageithio muno by the way. Ni women rep wa kuria gwitagwo Nyandarua. Etagwo Faith Wairimu Gitao. Nimesalamika sana. Asante kusalimu. Nakuwa na happy new year. Anasema ukuwe na happy new year. Alafu anaongeza wana Nyandarua kutoka hapa kunaitwa Fly. Kumahari ya Fly. Kumahari ya soko. Guthiuguo gutonya magumu gutonya Nyandarua guothe thiini guturukia nginya kuria witao Karau othe aramendithiria thiguku njega mwaka mweru wina irathimo na no aramatungatira ku nasikia story zake huko ndaigua ni aragwetagwetwo muno hari andu aria most preferred ni andu akuria Nyandarua riu ni twenda kuona uria guguthie ni tondu riu ground ni ambitie gushape wega gukambiriria kuya mwerekera andu no tutigetio mahindo manini riu twivange amesema nikusalimie nimesalamika sana ndithirie andu akuria gwetagwo Nyandarua happy new year kabisa. Unasema hivyo kabisa? Wana Nyandarua wako na nyimbo ya happy new year na Nyandarua wako nayo hawana Kuria Nyandarua nyimbo ciao ni cia gatagati ka mwaka na wendo atire gatagati ka mwaka na wendo atire rero riri mweri-inĩ wa Januari ni oro riu ndigwiciria madam ucio wa Nyandarua wana Nyandarua nyimbo zao za mapenzi vita na katikati ya mwaka hapo sawa. However rauga mageithio muno andu akuria gwitwo Nyandarua na nituramwerithirio na kehinda riega na thie na mbere na gutungatira andu akuria Nyandarua acio ni wa bata muno ni tondu nio mamwamurite si hapo ni ukweli endelee kabisa hapo sawa kabisa fantastic na wageithio muno ni mundu tawo Nelson Maina. Nelson vipi? Akoragwo kuria gwitwo Elgon Kenya asante kusalimu sana na wacoka wageithio muno by the way ni madam murata wako wa itura ritu etagwo Kagure no ritu rake ni Nancy Mugure anasema kusalimu sana na akauga geithie twana twake na wana wageithie ni muthuri wake wetagwo Sami Njogu bwana wale marauga geithike muno na wacoka wageithio ni mundu ungi wetagwo Resho Njenga anasema ucio nake ni aracokire guku aronekana locally riu timatuko maria areyambaga na dola arahuthira KSH ni atia Kenya shilling absa asante kusalimu wageithio ni mudengi wetagwo Wanjiko Kavati vipi? Wanjiko Kavati anakuwa kule kunaitwa Ngararia arauga ngogeithie muno arakwira happy new year to you na acoka wageithio muno ane mundu ungi wetagwo atiriri wetagwo Githua Coin of Masharia salamika ana acoka wageithio muno ane mundu ungi ukuga atiriri ugeithie Mama George ugeithie Karanja ugeithie Gitau othe mekuria gwetagwo Joska Mayuyu watu wasalimike ucio ni mundu gwitwo Mwalimu Kimani wa Mayuyu kuria gwetagwo Gathanga wajua Gathanga nasikianga tu bana acoka agithio ni mundu gwitwo Charles Manje vipi? kuria gwetagwo Kimende msalimu kabisa ana wageithio ni mundu wetagwo Honorable Thuo Gashino nimesalamika amesema usalimiwe na wakuria gwetagwo riri kuria gwetagwo Gorika hizo mitaa hizo vijiji za huko eka hiyo ward yao yetagwo neuga ngogeithie muno Jabegi yako ya gwitagwo Gatimo ward Gatimo nishasikia amesema kusalimu sana etagwo Duncan tulikuwa naye sikukuu tulikuwa naye huko Las Vegas nditole kundu gwitagwo place of interest yenake twena kundu twitaga place of interest mundu gwitwa Duncan Gatimo ward asante kusabahi kweli wasabahika wewe kabisa nimesabahika sawa na
wagithio ne kamudenge kangi gakuria Nyandarua getagwo Madenge leteni salamu bana Madenge. Urenda ngiri cia midenge. Agithio ni Miriam akakuria Nyandarua akao magumu. Aje akugithio. Miriam ri nä tweranĩte nake hĩndĩ ĩmwe na harĩa flyover nĩ aheire kĩrĩra kĩangenirie mũno, nĩ mũrutani ni mwalimu amesema kusalimu sana. Sawa. Rĩu thaa ithano ya rũcinĩ tũkĩtie ndagĩka 24 hago kuna kũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. We are happy that you are around. Na wagĩithio nĩ madam ũngĩ by the way ũkoragwo harĩa thibitarĩ wa rĩrĩ thibitarĩ wa Larry level 5. Larry level 5 ni level 4 level 4 Larry level 4 nĩanjĩra ngũithie mũno nĩtagwo Rahabu wa Mbũi nĩ neighbor wa thibitarĩ ũcio. Asama salam nĩanjĩtĩire thigũkũ na ũngĩkorwo ndionekaga locally ndambĩte kumagara kidogo Cape Town sama tena. Aidha Salome wa Njiro Ndongo asema salamu kwa wingi. Agithio kuma kule gwitagwo toll station Ruiru. Ni mundu yetagwo atiriri ni mundu yetagwo Msafi Kim. Msafi asante kusalimu msalimu absa. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Nanza jela humu la viliisha mapema, mapenzi yashanidhulumu, maisha haya ya sinema, kwani tutakula mapenzi tu? Swali limenivua heshima, ipo siku nitafaulu na roho yangu mimi nitaikinga. Ni salama salama nawe, napiga sala na nainama, lazima niname, mbinguni nafika, yashamwagika na yatazoleka, siwezi shindwa, so ni salama salama nawe, salama yawa angomijara era olokorea chaya abebi na sina ubaya melkoda mugika pokisimo taya angomijara era olokorea chaya abebi na sina ubaya melkoda mugika pokisimo taya kirisimo na taya oh kirisimo na taya abebo kirisimo na taya asebedu kamanyo manyonge gina maramari domatino mayudo okoromi juu anybody. Awino Mariana naona umefanya viwanga jwe ulinidanganya, utakuwa pamoja kodanya kache. Salama salama nawe, napiga sala na nainama, sharti niname, mbinguni nafika, yashamwagika yatazoleka, siwezi shindwa, so ni salama salama nawe, salama yawa angomijara era olokorea chaya abebi na sina ubaya melkoda mogika pokisimo taya angomijara era olokorea chaya abebi na sina ubaya melkoda mogika pokisimo taya kirisimo na taya kirisimo na taya oh kirisimo na taya abebo kirisimo na taya. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Wanasema nimesota misina do, go wash wash na osha do, wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu
Kesho imeniweka hapa, mimi kufa na nakula bata. Wenye wivu wajinyonge wakitaka. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Vile nachopata taridhika na najivunia. Wanasema nimesota, mimi sina do. Mara niko wash na washa do. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone. Mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Dada Masi. Don't spread. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Inoros finest DJ McGeorge Msapiri. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Wine choke you
katika. Ole maexi kumatwatigana maisha kwagira stress nedaigire thi Movie Master no sokanwo next waku kano kiuga kabagukua no sokanwo next waku kano kiuga kabagukua no sokanwo next waku kano kiuga kabagukua yuragwo ni wendo Kale wa Jerry Halima udugio na wenoine kutule na ruongoro Wageria kuhera mundu mukuoka igoro-ini Ndakunegerire ngoro gĩthũrio kĩrĩa kĩinie We watigire wanuma siwezi enda mbali Hapa ni wapi We watigire wanuma siwezi enda mbali Oh yeah No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua Yura woni wendo Maina Tubrus Morini mimi na wewe ni kama stima na maji Mimi na wewe ni kama stima na maji Aise tukipendana kuna mtu ataumia Tukipendana kuna mtu ataumia Maina Tubrus Na uredi ya Shuma Na kwanza tabia zako na zangu haziendani Tabia zako na zangu haziendani Kapili hasira zako reu sasa zinanitisha Hasira zako reu sasa zinanitisha Morini mimi na wewe ni kama stima na maji Mimi na wewe ni kama stima na maji Aise tukipendana kuna mtu ataumia Tukipendana kuna mtu ataumia Tony Wacheni Wapata Lutweka Yale nodo wajeni moramakia Nikakira gona totali udunomo Kasoka kakira gona tali kayuraria Kigo wedo, uyo vitu na Sicilia Kigo wedo, uyo vitu na Sicilia Gathoni kaithegio ni undu wa kuhe Sicilia Mwendo wako areke ithuĩ tuturanie Tutule na thayo nginyagia andu mamake Tukia toedo, kende mure mutige tuona Tukia toedo, kende mure mutige tuona Maina wa Tubrus Ngithikada di Inde amakire dinde tengi gwiciria Wakinya hwaine uradumira marua Kimathoma ndaiguaga nitaingĩgwa Tondu ria ndeciragia ndakorire manoguo Tondu ria ndeciragia ndakorire manoguo Ngai thengio nĩ ũndũ wa kũhe Sicilia Mwendo wako areke ithuĩ tuturanie Tutũre na thayũ nginyagia andũ mamake Tukia toedo kende mure mutige tuona Tukia toedo kende mure mutige tuona Kiugo wendo ni demo ithano kwi Ino gutire mundu thuye kwendo Wendo tomaga mundu ageciagago Watingia roka ima ngoro thayo Sama wa wendo ni gukia wana Utienderu njega kende yunange Ora kisindege na iromo ciaku Onyende tuturi uguo twendanite Kamokori no kaire tukera Na uguo tikuga tendo ikwenda Wendo waku ondea gatanjoi Makiria rire ngukuona githioma Sama wa wendo ni gukia wana
Jederu jegeke ndi unange Ura kisinde ya na iromo siaku Onyende tuturi gwa twendanite Etoko mothe ine na nyina wakamondi Mutotarere rura sioro amore wanyu Na nino kanyiki tuli na thuria tato Tunanera jomwa kurea virene kurea Watoto meire adhuri chuma muke manandore Tondonie somba nire na kinya musioyo Mugapondo iragwo nikio tuego komothe Kusiara kweriro kunaga irigo kingo Ondi musioyo Ondi musioyo Na inwe netuoka waka mondi muikuo Ondi musioyo Ondi musioyo Na inwe netuoka waka mondi muikuo Kino nyende talerio ne mundu muge Nike gitumaga mutamenyo na gitondo tari kindu Akamutiganeria ate kumenya maisa matire mwene No gukie wikore metagaroranetio na mweno yungi Gigitana ndumo Nikiundu kiria njirigite kuona Ndikariganirwo kuno twatorete ndumu muthigari Uthoni maragwa macambiki mokite mameruteire Rwimbo kerucike nau no ndamenyeire silai Kairitu gathaka Kaindathi mathangani yakuhai Osio Chomba Junior Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Kino nyende talerio ne mundu muge Nike gitumaga mutamenyo na gitondo tari kindu Akamutiganeria ate kumenya maisa matire mwene No gukie wikore metagaroranetio na mweno yungi Gigitana ndumo Nikiundu kiria njirigite kuona Ndikariganirwo kuno twatorete ndumu muthigari Uthoni maragwa macambiki mokite mameruteire Rwimbo kerucike nau no ndamenyeire silai Kairitu gathaka Kaindathi mathangani yakuhaica Na niguo ndiganene no ya gutonya Kuhoteka mbere ya Bishop Beni Wanje ICM kana nĩtiro gathere ya jamii Wanje Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Igane maoro monde ise ikirara siande wakana niwe majanolire akejera maoro wajeni kaukariga kwa Ikarolina mandago gebeji na reune wage kauria okumbirira kwa jeni Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Togo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Donire ahana mweri ureke makia karuta nyanya iganjoro sine na mayure igoto urodi foti Maito makiredi tumiro motoega kamwere kaigana neirie kidio gakane magambo Dogo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuku Dogo dandora tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuku Kamongeigire gatene ni siasa tushindane andu aundoria na keana ciagago nyinge ngoro Ithe mundu ni anyitagwa kurumete kenda kuiya ithe mundu ni anyitagwa kurumete na museneneko Ithe rurira ngore winene nditoragia koroni nie na gokoro kiaria ciakwa ikiagutema tucirage Ithe mundu ni anyitagwo ni mang'uri ira yugo ithe mundu ni anyitagwo ni mang'uri na kageragero Ariu thithano ya rucini ihitukitie ndagika 44 ndagika 16 nicio itigaire mbere ya thaa thita cia miaraho ni wega kuhutiria ati kindu gigwitwo mutambo wa changamkia Krisi ariu ni urikitie kwana hukaweru na riu ni mwega ona makiria aha *236*2#
hau niho turagwachangamkia Krisi ali tugibanga na mutambo wa kindu gigwitwo changamkia Krisi kimena giki kia mwaka mweru tukwaruka mwaka atwina mwagonage kindu gigwitwo gikeno kiingima tukiugaga atuna changamkia Krisi *236*2# shokia kiuria kimwe igire kana ithatu o irio ngigwa nicio njega nawe wamukire utugi munene ma wakuma gwa changamkia Krisi. Maundu macio mothe ukimeka utigire ureka wina wigiriki ana ndukae kwithigiriria ona kana kwihutiriria utakinyetie miaka 18. Changamkia Krisi irugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000297. Tugikuhutagiria changamkia Krisi ana kihiri kinini kia andu aria matakoragwo magithererio ni kindu gigwitwo mwago wa mambura kwa hutia January February gona kana March niguo mambagiriria thabari ciao cia gukuhe na kuraya. Amwe magathura guthie nyanjara-ini cia nyamu guku bururi-ini, aria angi magathura guthie kindu gigwitwo matura-ini maririri ta kuria gwitagwo Mombasa, magoka guku kia matawa, magathie Kisumu Dala, amagathie kugeithia Nyari Kisumu. Maundu macio mothe hindi no megwika. Angi mathuraga guthie kindu gigwitwo self drive, anari angi magathura guthie nja wa bururi ta matura ma Dubai, Cape Town, Zanzibar ona kana kundu gwitagwo Qatar. Hindi no megwika maundu macio mothe makoragwo mekite booking na View Travel. Ni tondu View Travel no gukuririkania tunakuririkania ati kwina mwago muingima wa nginyagia jaza ndege twende coast. Wow way. Uguo ni kuga ati hindi atwathigiriria guthie kuria Mombasa ni uhoro munene ma twikite booking na View Travel. Tugabangirwo thabari twikihiri, tugabangirwo thabari nie na mundu ungi, ithuothe tugatungana tugathie tugacukira kuria Mombasa, o mundu akarika miago-ini iria kumutwarite. Amwe magaikuruka kuria gwitagwo Malindi, angi makabatirira kuria gwitagwo Diani, ana bari angi ningi magebanga o ati ni meguhota gutonya nginya kuria iria-ini uriku-ini wario niguo makerorere kindu gigwitwo uthaka wa iria. Hindi no macio magithie na mbere. View Travel ikite booking, igeka reservations, igeka transfers na toguo wika ona nginyagia ugathurirwo mundu uri gukwamukira kanyamu kari ukuruma uri guguceria agatagate ka maundu ma muhiriga ucio. Ndu agitumi kiu hura thimu gwa View Travel uhe uhoro muingi wa nginyagia lipa pole pole na View Travel 0703 254 254 0703 254 254. Ungeshare thini wa website ya viewtravel.com. Viewtravel.com ni ukuona gatagati ka maundu mangi maingi lipa pole pole na View Travel. View Travel, moments that matter, memories that last. Aliu guturananiria thaa ithano ya rucini na ndagika 47, ndagika 13 anicio itigaire mbere ya thaa athita cia miaraho no ageithio muno the Danish Diva. The Danish Diva says hi. Kwa umbali wa Denmark ndio, kwa umbali wa Copenhagen ndio, asema salamu kwa wingi kabisa, kisha asema mipango iko ya kukupanga ya kuniletea mdenge mweupe pepepe mdanish mungoso mdanish asema mipango ipo ndio. Ameanza kukuulizia hivi ndio, na kuna mwangaza na kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani. Anitumie handle yake ya IG. Ndio sasa oya yule mdenge. Huyo mdenge. Ndio niweze kukagua. Ndio oya. Unafanya ukaguzi kwanza. Ndio. Ndio ujue ni aje, nione kama kuna nywele refu. Ndio hiyo ndio kitu ya msingi. Ndio. Na nini ingine kuwa mejaja kila mahali. Ndio kutoka uso mpaka miguu ndio, na akue mweupe pepepe.
Wewe mweupe vipi? Pepepe. Na nywele refu. Nyeusi ama nyeupe? Vipi? Pepepe. Ndio. Denge mdanish. Bwana. Akikuja tunapima. Lakini mwenye amepatikana wa kwanza ni mdanish mwenye asili ya Kikenya. Hapana. Hutaki huyo? Hapana. Unataka aje? Denmarki kabisa kamili. Akifika mnapima nini? Tunapima kama kona hiyo damu ya udanish. Mbali na damu. Asikuwa anajua Kiingereza. Akuwa anazungumza nini? Danish. Ndio, ama Kiswedish. Ama Kiswedish. Ndio. Mkishapima. Ndio sasa moja kwa moja mpaka huko. Alafu akuwe na rangi gani? Nyeupe. Vipi? Pepepe. Tukadwire dirikaro yo gagutema igwa nikere matukutana na yo egure igwire bagakoji gwa ni gakigwa itiere gagikuria tukagira ngoko ya mbere kio ni uri ugatahe kigeire toro wanera ni kubuka ukiana mundu muroge wa maitu muthuku mbio thukumagira roigithereraga maisha matikere bata undu uyu kuria na ndata kwe bata ikondo onage karia yende wina magego mundu uyu kwende ukageria gukaria umeona kumumunya Bueno, morio, gokirambia, gokira oke. Bueno, morio rakini oyo neta ongoma. Bueno, morio rakini oyo neta ongoma Maudu mothe ni mabe marugameka. Tuape tuigarike. Lakini ni mwalimu wa sekondari na mora liago siare kavale na idio ni mora ya wenda yo wetu kama nandoe ni mora ya wenda yo wetu kama nandoe switi agenjo kaya wenda we morio okirambia okira oke wenda we morio lakini yo neta ongoma wenda we morio lakini yo neta ongoma Inoros finest, DJ McJordan Saperi. Namuna tusiare kana kerega vere Nanamwera ne movikia kerega vioe Nanamwera totigane ake wakurera Ngemoria wendo yo wetu kaumanandoe Ngemoria wendo yo wetu kaumanandoe switi Agenjo keria wendo we morio Okirambia okira oke Wendo we morio rakini oyo neta ongoma Wendo we morio rakini oyo neta ongoma Mashimonye na mania kanande nondingwatei Kadhandwa atabwa ni wa mana Mashimonye na mania kanande nondingwatei Kadhandwa atabwa ni wa mana Dinondete imundu wakwa kila mundu ndinwa Yesu Ethe wakwetie kila kimuna Dinondete imundu wakwa kila mundu ndinwa Yesu Ethe wakwetie kila kimuna Onetha ni mundu waku ndukwata mwikwatia Onetha utinda mitanage Onetha ni mundu waku ndukwata mwikwatia Onetha utinda mitanage Ichakwa kwa mundu wakwa ndukwata tekwatia ndu
mazaba Kenya ngonana ndinondete mundu kwa bamba na kijago akwatambesa tumianesa eino chamasa bamba na kijago akwatambesa tumianesa kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Jobu inonyedina inondete mundu kwa namanie no kailobi usisia jobu inonyedina ndo maito mayo kwa mausie kila kona mayanderia nadenie muno ndo maito mayo kwa mausie kila kona mayanderia nadenie muno teino chama banga kila mundu ayoka ilobi nioka kuwezi andete nako teino chama banga kila mundu ayoka ilobi nioka kuwezi andete nako wasateka nyezi machokola ni vya wechene manyandwa ibinya kubinge wa nyumba wasateka nyezi machokola ni vya wechene manyandwa ibinya kubinge wa nyumba na bune bona mania kanande nondingwa tei na baimondo wedwa ayende ongenesa na bune bona mania kanande nondingwa tei na baimondo wedwa ayende ongenesa Mahudu mode ni mabe maruga meka tuabe tuigarike. And if love is a mystery, let me be a Scooby. Love her back and shaggy. And if love is strong and lifelong, then I take a call her Flintstone. Make her line a bed of rocks and still get her so comfy. And if love is atiriri Mac George atiriri umuthi ndanengerwo thimo ndanengerwo thimo ni andu akuria gwitagwo kamuingi ni andu a kamuingi agitogothi ao ni wa mtaa kwetu nio manengera thimo na majira umuthi mekunengera thimo imegie na ni kwigia onawe onani sababu hii ni mwaka mpya na kuna kitu nilikwambia jana nilikwambia aje story ya tuliongea mambo mingi dhimo utakuwa unanidanganya. Hiyo ndio ukweli. Uliapa uliapa nilisema sitakuapana. Ulisema nayo siyapangi. Ulisema aje? Kulingana na misingi yangu ya kidini ndio siyapangi. Bwana. Sasa jana ulisema aje? Ndio nilisema kuwa na kwamba sitakuwa na kudanganya. Ndio. Kwa stori za nini? Dhimo. Uguo neguo. Leo muthi ndire kuhenagia DJ Mac George njogona oya thimo DJ Mac George ndio gakioha ati gakioha gakioha Wajua ni mwaka mpya. Sasa naona wako ni kamdenge kamejifunga. Bwana. Inaona nini? Uno mwaka mweru. Koguo ndenda gukunengera thimo cia gukwambiriria mwaka. Unaget ndio sasa umesikia nimekupatia gani? Hiyo specifically hiyo. Bwana. Keregereire dasi mwaki that is okay. That is fairly okay. Dasha tiguo no itetie na nene. That is very close. It is the closest you have ever got. Is the closest. Yani kuma hire ndakumenyire na thimo iyo ni wakuhiriria pio ndageria ringi
Kiwa ni gakirigireire. Kwerigira ki? Ndacimwa. Okay, no wageria muno, but that is actually not right. No wagwa, no wageria, but that is very close. DJ Mark George, cokera thutha wakwa. DJ Mark George, gakioha, tiga kioha, gakioha, at that time kaleo, gakioha, oneguo, gakioha. Cokera thutha wakwa. Keitaga ti kwihita, kwiita. Keitaga nyoko. What is nyoko? Nyoko ni mdenge mrembo. Wacheki ule mdenge, yani mrembo kwa wote. Wakiwa wengi tugeta madenge matano. Yule mrembo kwa wote, kwako wewe. Ti necessarily ucio muthaka kuri othe akone muthaka hari nie, no akwe muthaka hari we. That one you know. Giretigwo. Aya ni ahiki 15. Othe ni athaka. Na njira different. Uri ungi passive muthaka ri, tiwe probably passive muthaka. Tondu wekire okuroraga ni njuire cia Danish na makue siju yako aje na akue pepepe na ndo ciothe. Lakini mimi nikuwa naangalia story ingine naona koguo ri manyoko ni mdenge mwenye amerembeka rembe kuuliza. DJ Mark George aye gakioha uniwe tadirikania ndirarikana nyoko keitaga akwita keitaga nyoko exactly. Atiri George ino ndamaka niki niiri tuguthiaga kesha tuguthia ki kesha mfano katika mfano katika sentensi mfano katika sentensi tuguthiaga kesha meni niiri ndambiriria kwira andu meharirie tume sababu ilikuwa hapo ni masaa ya saa 3 usiku. Unaona tugetua kuma ri twarigu ai atiriri kashikweku shiko si ndio? Ushiko mmoja kashikweku. Kumbe ni kweyoha reka atia kalewa. Amepiga koti ngapi? 3. Koti 3 sababu kulikuwa kuna kamvua kidogo, kuna drizzle na get reuri reke ngwire shiko auma eyohete ekirite magoti mau matatu ini ni ndamaka tondu gakioha keitaga nyoko. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ugeni mutare Inoro FM. Inoro miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Maobitha a borithi kaunti-ini ya Murang'a ni maikitie ngono ekwirwo matanyihire 5 a wici. Ekwirwo aya mobite batoni ireita Mapangale kuria marathiururuka tauni-ini ya Murang'a na tauni-ini ingi mena kibikibi na methaite na tuhiu na mabanga. Makoretwo magitharikira andu makiinuka makamarumia bara na kumaiya besha taido na thimu. Na ciko ici cihiriirie muno ihinda riri rari ria mambura ma thiguku nginyagia mwaka mweru. Borithi makiuga no meguthie na mbere na gwethana na ekina yangi. Victor Kinuthia
ni aratarĩria. Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na nginya rĩu mwaka mwerũ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete. Batũni ya ekinaĩ marathiĩ makuanĩte na kibikibi, methaĩte na tũhiũ na mabanga na gũtharĩkĩra aikari. Marathiĩ na kanduthi karakumena meno kaboksa, marathiĩ marĩ atatũ mena banga na cuma. Ni acio marathiĩ na nduthi marĩ atatũ. Ũrarĩ thaa cigana? Kĩndũ thaa 4:30. Kanjĩa bara ya kanduthi wenyithia tũcohi wathi ũceng'eng'ete ũrahurio ta kohia. Turacemania na ũmwe wa ndereba wa matatũ ũrahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ batũni ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ akĩinũka. Amarĩtwo nĩ Anthony Wachira, mũikari wa gũkũ Murang'a, ndutaga wĩra na matatũ cia MK kuma Murang'a gũthiĩ Embu. Hwaĩ-inĩ ngĩinũka mũthenya wa ira mathaa ma thaa 4:30 kuma Murang'a gũthiĩ mwena wa Kandundu. Nĩndĩrakoreirwo nĩ anake atatũ mena nduthi na marandutĩra mabanga na marandunya thimũ na mbeca na marahũra. Ũmwe nĩ mũtwarithia no aya angĩ nĩo marakorwo magĩtunyana indo na mabanga. To ũcio tu amu kũrĩ ona angĩ mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ kũrĩa maratharĩkĩrwo na njĩra ya kũrumio mbara na gũcoka kũiywo mbeca na thimũ na ibande. Bara ĩno ya Kandundu nĩndĩrakĩhonokeirio oro haha Kahoiti hau ndengeretio nĩ tũjamaa twa nduthi kwa mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga marakora me hau nja marakaĩrĩ. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ aikari arĩa morĩtie maabitha a borithi gũthiĩ na mbere kũhĩtana na ekũĩrwo aya. Njĩtagwo Pius Ipasa tawĩra na stage ya MTN. Nĩ tũramaka tondũ tũrakora nginya ici ya ng'ombe na tũraiyo nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka. Kĩũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru nĩ anake mena nginya mabanga tũkora gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno ya Murang'a. Teithio ta matereba maratũtaima mũno tũkĩinũka tondũ nĩ ũcereirwo rĩu maka advantage ya kũiya mbeca na thimũ tondũ mamenya wĩna mbeca. Koguo borithi metĩkĩre gũtũigĩra ũgitĩri na matũrangĩre tondũ nĩ tũkũrigwo ũrĩa tũgũkĩruta wĩra na tũrĩinũkagĩra kũ. Na andũ a bodaboda makĩmenya nũ ũraruta mĩtugo. Hwaĩ wa ira ekũĩrwo matanyihĩire 5 nĩ maraikirio ngono mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mathukuru matanyĩtwo kũhingũrwo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, na mahinda-inĩ maya aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya meharĩrĩria ma gũcokia arutwo ao maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, makĩria magĩtukanĩra ũrĩa mekũrĩha bithi ya ciana ciao rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrenga kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩra mathukuru ma mũingĩ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Nĩtũgũcokia ciana citũ mathukuru, no kĩha kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ ona tũkĩmacokagia twĩna thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa bithi. Aciari aingĩ tũtirĩ na makana ona nĩtũkũhota gũcokia ciana citũ mathukuru-inĩ. Ona thaa ici tũrathiĩ gũcokia ciana cukuru gũtirĩ mbia, ona amwe matigũcokia ciana cukuru thaa ici. Nĩ amwe a aciari arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro magĩtarĩria ũrĩa maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre rĩrĩ mathukuru marorete kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Na ona tondũ thigũkũ twĩragwo atĩ nĩ tũrĩaga na tũkananga, rita rĩrĩ gũtirarĩ cia kũrĩa ona kwananga ũguo. Koguo aciari twĩna ihinda rĩritũ mũno na tũkĩhoya thirikari itũ ĩtũririkane na ĩtũcokerio na mbeca icio cia capitation. Ona inyuĩ atongoria itũ nĩ twamũthurire na mũgĩtwĩrĩra maũndũ manene mũno, kaĩ mũtangĩthiĩ o maũndũ mau mwatwĩragĩra mũtũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũrigo mũritũ wa bithi, kwambatĩra gwa thogora wa mabuku hamwe na uniform nĩkuo gũtigĩte aciari aingĩ makĩrigwo nĩ ũrĩa megwĩka makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka sekta ya gĩthomo na kinyi. Okorwo nĩ ta kĩndũ ta mabuku nĩ magĩte goro mũno na nĩgwakorwo atĩ tamu ĩrĩa wagũrĩra mwana ũcio mabuku ma gũthoma, tamu ĩyo ĩngĩ mabuku macio ndangĩhota kũmahũthĩra. Okorwo nĩ ta indo practical ciretio, okorwo nĩ ta matumbĩ, okorwo nĩ ta ngita, okorwo nĩ ta ciondo kana ndigi, maũndũ macio mothe marabatara mbia. Ona wendia a mabuku maugĩte matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ mabuku marĩa mabatiĩ kwenderia aciari, kuona mabuku maingĩ makoretwo magĩcenjio oro tamu, harĩa ona gũkinyĩria rĩu matamũkĩrĩte mabuku marĩa mekũhũthĩka tamu yũkĩte. Samuel Mũngai nĩ mwendia wa mabuku taũni-inĩ ya Moro. Ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. Koguo nĩ kũroneka kwĩna thĩna ũtaramenyeka ũkwagĩra atĩa tondũ ona thikũ igitigarĩte nini kwĩna thĩna mũno tondũ ona
twi ndumaini gutire mundu uramenya kinyone ndia acabia mabuku me ndumaini. Thirikari yuritio kurunga githomo bururi-ini na gwithema kuigirira murigo wothe kuri aciari niguo gutigirira arutwo othe ni macokereria mathukuru gutari na mihinga o yothe. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na ngwataniro ya hujia makanitha kuma wodini ya Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni tafanĩtie mahoya barabara-inĩ ya kuma Kegwa guthie Njuki-ini hakuhi na mutito wa Njuki-ini. Ni itemi-inĩ rĩa kũhoyana gũkũmithia maũru marĩa makoretwo makĩoneka mwena ũcio na matongoretio nĩ Leader Francis Karofia wa ACK Kegwa na Albert Karaja wa Jesus Revival Center gatagati kangĩ. Matarĩirie mwĩhoko wa kwehererio ndiro iria ikoretwo igũmĩire gĩcigo kĩu mwaka-inĩ ũcio ũrathirire magĩtanya mwaka ũyũ mwerũ wagĩrĩre makĩria. Gũtikagĩa na roho ũngĩ ũkũmagĩra rĩngĩ macoke kũrĩa mararĩ. Arĩa mahorio kuma kwĩ komboni wa mehia maticoka mehia-inĩ rĩngĩ nĩmegũthiĩ na mbere na maũndũ maingĩ matiganĩte. Tuoete ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũboera mũno itũra ritũ rĩa Kegwa kuma Kegwa factory gũka na njĩra ya mũtitũ nginya Mũgumo-inĩ abakuhĩ na Mũthege-inĩ. Tũgĩkana na tũkĩenda kũboya Mwathani atũiguĩre tha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩbanĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kegwa na Njuki-inĩ yothe. Twaboya Mwathani agĩe na ũndũ wa gũtuonekanĩra mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Twaboya Mwathani atũbere mebia na atũririkane tũbana ta Njuki-inĩ nĩgetha mwaka ũyũ mwerũ tũtũkone ikuũ, andũ matikohwo nĩ njohi, andũ matikage gũtherema, ciana ici itũ ithome, umithio wa wĩra witũ wa ũrĩmi wa kaũa, ũrĩmi wa indo cia horticulture, tũgĩe na ũndũ wa gũtherema tũbana ta itũra rĩa Njuki-inĩ. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. Casque mi bayo kokwenye. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror, the love of my brain, now make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. No wende guthoma githomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711 949 006 o rĩngĩ 0711 949 006. Greater University, quality education for the real world. G-Nice na Nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals no nendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwap mama akawika ameshinda 50k school fees.
Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mosie Inoro mosie watu ginotana. Mio no. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dog. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine. Can you love it and I come on there. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwigarĩko tutishagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Mahudu mothe nĩ mabe marũgamĩka twambe twĩgarĩke. Akipita kwa nje mimi nipo kwa dirisha namchungulia mpaka anafika. Ile sasa za habari nilizopata ndo zinanisikitisha. Eti naambiwa amehama kabisa. Ayo nazi tuisiatui nitamuona wapi tena hata sijui. Nazi tuisiatui nitampata wapi tena hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka, simuoni tena jirani. Oh, simuoni tena jirani. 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 Nimemisi kweli mpaka nataka kulia, kikumbuka asubuhi salamu zake akinisalimia. Hapo nilipo sielewi, bora ningeshamwambia aondoke akijua kanampenda tena kwa hisia. Jirani, oh, uko wapi? Ah, jirani, oh, uko wapi? Tuisiatui nitamuona wapi tena hata sijui. Nazi tuisiatui nitampata wapi tena hata sijui. Mbele ya macho yangu ametoweka, simuoni tena jirani. Oh, simuoni tena jirani. Fala kafegi akianza joko mlane pedi uchoma ganja vedi anasau ni plane cut cocaine ufuate cut cobain ni matap tap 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 hadi siatain niko na alele na nakauma diche pande left ni gwethe hiyo ingine ni cheng antaka ni mlele na kutuma tablet on to the next watu finyi replay nimekoketa mavitu mingi ndo bana nimekuwa nikiua verse nikakas wali dash but akashindwa vile hata reverse I've been the worst of the best ndo bana nikimada nasema tina jigas na nikawest the case nikapanga vile naweza nikajie match they could just test na waonyesha vile naweza mada the rest kaini contest basi niwache nikikingia GMRS naweza confess nimekuwa madara kutoka niwache tei madenge nako mesha vile na wamanga gajoni kama
Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu upendo, nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow, girl. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. Boom bang bang. A bumpy ride it is. A bumpy ride it is. You rock you like a rodeo. Ariu karibu sana. Giki ni githaa kia mwisho gia tabarĩra ya Mũikarĩko Live. Thathi time yaraho ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 23. Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Alice Shiwa Ihenya. Anacokia ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Alice Nderito, ũcio nĩ Shush. Ushokio mwĩre atĩ we wish her a happy new year. Tena fuana gwĩtwo Georgie. Na mũndũ gwĩtwo George wakora gwĩtagwo Dallas, America. I greet you back. Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Waweru wa Umoja Serious Limuru. Ona ũranjĩra wĩkuo mũno. Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Bogua Kamanja. Ũcio akoragwo kũrĩa matũra ma Karau ma Jororoko kũrĩa Nyandarua County, no Kĩmutugo akoragwo America. Ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Flozi wa Irimo. Ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Muso wa kũrĩa gwĩtagwo Gorika. Anacokia ũgeithĩke mũno akairitu getagwo Jambi wa Wapi. Anacokia ũgeithĩrie Wapi sana. Anacokia wĩra Wapi. Rũciũ twĩna gĩathĩ kĩnene ma ajeshi kũrĩa matũra-inĩ, akuhe akũrũ anini, ethĩ akũrũ anini, aceke araihu, akuhe atungu. Arĩ tũratũngana mũthenya wa rũciũ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Sami Njogu nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa o mwaka kĩa andũ othe akũrĩa gwĩtagwo Kamũingĩ. Kesho tuko area bwana, nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ke mbere karĩa getagwo make or break.
bwana na mundu wi hau ara icio tugacihijia riu cio audu gutomeri Michael, I greet you back. Mundu gwitwa Jawanya manda kugeithia muno githua koine wa Kamashari, I greet you back. Ana ndoko igwa ngeithi icio ciothe ndirinde angetia hajugo na Irimo official athina wa kindu gigitwo FB Messenger. Mundu gwitwa Florence Morunyo, I greet you. Waweru Timothy Wanjehia Wagakio, Agige wako John Martin Mogi wa Shosho, Michael Kerera, Church Girl, Rahab Nganga, Machone ya kule Nyambari, na of course Mudugu toka Maukagwadhi, Mwashi wa Witaithia, Mogi wa Magoshi, Mudugu toka Madawa Sabasaba, Wageshi wa Masharia, Kelvin Kamaster, Kandusko Munene, Mudugu Thomas Wanja, Jamarata Jose Wamboi Wangare, Wanjiro wa Maina, Wanjiko wa Washira, Susan Wairimo, Tabitha Kamau, Caroline Kamau, Paul Karash, James Njehia, Karo Lavagao, and of course Mudugu to Wamboi Bobo, and Milka Kirago, Elsie Kanjoroge, Alice Mwangi, and Mudugu to Mwalimu Francis Mongai. I greet you back. Maundu mothe ni mabe maruga meka twambe twigarike. Wanastamani yeah. Mina penda unavyosongea karibu yangu mwanze na kunipa bubu. Gai. Wawe. Kweli kwako mini medata mwingine misioni wala stamani yeah. Minapenda unavyosongea karibu yangu manzi na kunipa busu yeah. Ndiyo maana nakufuata kila unapokwenda kama kivuli yeah. Ndiyo maana nakufuata kila unapokwenda kama nyota wewe mikwangu we malaika. We gotta collide baby agikine githa kia mwisho tunasema tunaenda kwao kama nyota tukiuga obakusa baba namba moja yeah baby usiwe na hofu baby kwako nimedata baby kwako nimedata baby kwako nimedata kwako nimedata baby kwako nimedata baby. You know say that me like the way my girl you can walk it up, back it up again to the rhythm and turn it up. Tough for them a fly, but you are the one me want. Because your heart everybody can see. You got the new style, you got the new look. Coffee waistline and the titty like a rose. You not fi worry girl, I take you to the top, straight to the top you will see. You walk on me data baby. Walk on me data baby. Salama Krishna Sivi, fish and I pull a fish, live in the sea. You gotta look for the key, nothing is free.
Lija kaka kimapenzi Mr. T. Kupotea sinza mitaya ndani ndani. Komba Samaria wema nipate ramani. Anti samahani. Amini mgeni kwa nauliza njia nenda kanisani. Ndo nakutana na Shabani na mjua. Na msalimia Shebi ameuchubu. Shebi anasuasua au I'm not sure. Kumbe huku anakwenda kama Pastor Joshua. Kiangalia bodi ya gari ngangari. Kumbe jitu kubwa mwili jumba kirakshari. Unambiwa kuna kupari paka mgonge mjumari. Na kuna habari kama watu wanaponda mali. Mind your business. Missing a no man away. Mind your business. As long as you don't get in my way. Mind your business. Missing a no man away. Mind your business. As long as you don't get in my way. Bang bang bang. When you hear that sound. Bang bang bang. It's a beautiful living life. Hey, ladies, call your friend in. Maundu mothe ni mabe maruga meka tuambe twigarike. Wanatunda na mapesa leo nataka kuspend it. Umeachwa mataa ya jiji. Kisa umeomba hela ya wiki. Migweche ngombe natoa zizi. Nishaonga kijiji kinaitwa Itiki. Tutwe Magarathi mchana kupe. Uswahili ni kodi zo chipupute. Ukishikwa ta lazima ugeuke. Tutwe Magarathi mchana kupe. Uswahili ni kodi zo chipupute. Ukishikwa ta lazima ugeuke. Break it down. Break it down. Una break it down. Vitu visiwe vingi sana, break it down. Break it down. Oya break it down. Usije kaingia chako, break it down. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makidoji Msapiri. Inoro's finest, DJ Makidoji Msapiri. Anakasura kampole, miaka nenda rudia zeheki. Tena ni mtu wa jimjim. Shepu ndo linanipa wazimzim. Na tatu ni mchore, ila ndo hilo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu. Wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi. Ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda na witabidi. Ilianza kumuona mapema, enzi za mabanda ya sinema. Alikuwa gani rafiki na wema. She's so cute. Acha wanione mshamba tu, tutawezi kuipigia honi. Umli na honi namba tu, kinacho nyuma najifanya aoni. Kama unamjua tage, nani anemjua tage. Kama unamjua tage, avimeki kwa kusifie. Basi kama unamjua tage, kama unamjua tage. Kama unamjua tage, avimeki kwa kusifie. Asayuba tina mapaz. Mama yangu kuliko kumpenda siyenipenda, kuliko kumpenda siyenipenda, kuliko kumpenda siyenipenda. Amina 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 uko wapi? Amina uko wapi? Nieleze uko wapi? Tulifunga pingu za maisha. Mami watiarire, toni ndo iganguhurire. Thimo
Thimutwarie igere ngwire nario menyo ria ndonire. Mami wajiarire toni ndoiga ngurire. Thimutwarie igere ngwire nario menyo ria ndonire. Dendiro mami dendiro ngerigo. Dendiro mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Philip baba mzazi salimia dama. Waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago. Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo. Waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago. Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo. Dendiro mami dendiro ngerigo. Dendiro mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Uko na kwela fine, uko na piga fine, kila kitu yako msopa fine, acha tu step kwa land mine. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Back it up, napenda vile clap it up, ni kama round of applause. Na umedunga blouse, msanii ana blouse, unachanganyisha bro. Kitingisha na pingika, walai we ni pro. Umebeba kuliko mungito ya pro. Mina let you go, wewe sikuachi, mina let you go. Wewe ni hadi 90. So shake that thing, wind that thing, so shake that thing, tingisha rombosa zungusha kwela. Shake that thing, wind that thing, so shake that thing. Quiero
When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. Dance it, baila, your waist bilingual. You have a man but your waistline single. Feel the heat and your waistline tingle. Body good, body stacked like sprinkles. Girl, baila, your waist bilingual. Link up and make your waistline mingle. Make you shake like shingles. Your skin clean, you not have no wrinkles. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Kwevyuria na mutunganio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Push your guy, Spyro, my only me, my life. See as we day like beans and rice. I will never leave your side. I will never ever. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road is rough, I don't mind. Cause you be my G for life. Maudu more than a mabe maruga meka. Tua petu egalike. Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how to be fooling you like on you. Telling me how to be fooling you like on you. My darling, my darling. Maruga meka. Tua petu egalike. Kwevyuria na mutunganio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Talk about love. Talk about trust. Talk about forever, baby. Talk about us. I give you my word. Stick to my guns. Believe me when I say it, baby. It's just me, girl. You don't understand. Oh, girl. The full intent of my plan. But baby, I wanna be your soul provider. And baby, I wanna stay that way for the longest time. Baby, I wanna be your soul provider. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Maudu more than a mabe maruga meka. Tua petu egalike. Rock
rock me, baby. Rock me out here on the floor. Rock me, baby. Rock me till I want no more. Ooh, the vibe is nice and the place full of ladies. The smell of perfume fills the air. The mood is right. Come hold me tight, girl. Let's dance, romance, while we still got the chance. Girl, rock me, baby. Won't you rock me, girl? Rock me out here on the floor. Here for you. Rock me, baby. She don't wanna cream her hair. She want it up in a turban. I love the little skirt she wear. She says she love it so long. She don't wanna expose her hair. She don't wanna use them skin tips. She don't wanna. I love the way how she program. Her meditation so strong. What a black woman does. Bring up in this man. A real woman, yeah. We love your motherland. Empress number one. So strong. Girl, I wanna be your lover, man. You remember God. No remember God. Look now, go and feel life. You pray to God every night. Lord Almighty. But no, you can't feed the family. Arutana dakika 16. No remember God. Aha, ni 13 mbere ya thaa mũgwanja cia mĩaraho arĩa tũgũkorwo tũgĩcenjia mita bendi nĩ ũndũ wa tabarĩra ya in the meantime tabarĩra ĩrĩa ĩragũkinyĩra ndagĩka ĩno nĩ Mũigarĩko Live. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ na twĩna DJ MACJ OJ. Nani? Aidero goithia una. Yes. Ni andũ aingĩ mũno maranjĩra atĩrĩrĩ. Mix imekubali. Kabisa. Mix imekubali kweli kweli. Agithio nĩ mũthuri wetagwo Mũembu no akũrĩa matũũra-inĩ ma gwitũ. Etagwo Mũembu kana Nyaga. Ajĩra goithia mũno. Agithio nĩ mũndũ wetagwo Fantastic Njogu. Agithio nĩ mũndũ wetagwo Mwangangi Musili. Ekumbĩla wa mũthakĩla cia kũlĩa gwĩkamba. Aigua neza biũ. Aiga Mũyai nĩ mũceo. Nĩ kuga Mũyai nĩ mũceo nĩ atĩa? Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ mwega. Mũyai nĩ mũceo. Asema kusalimu sana. Asema Mũyai akulinde. Mwaka mwelu. Akulinde biũ. Wĩgue neza biũ. Agithio nĩ thiga of Mũnunga. Nĩ Mũnunga. Mũnunga nĩ kũĩ? Mũnunga nĩ kũrĩa Vasho. Bana. Asema kusalimu. Ndagikiana kũndũ gwĩtagwo Gacarage Tea Factory. Asema salimu wewe. Agithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Njoroge Trocadero. Arauga rege nayo ni kwenda kwao. Agithio mũno nĩ mũndũ gwĩtagwo Kamano of Kirere. Asema watu wa Kirere wasalimike. Agithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Stanley Wachira. Ucio akoragwo kũndũ gwĩtagwo Murata Butchery. Kũrĩa gwĩtagwo Shamata. Agithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Dr. Gashoka Kiongo. Ucio nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo MKU. Agithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Yoriori of Kimende. Asema kusalimu sana. Kisha naongeza kuwa Yoriori ni Kimende ni kwema. Asema Kimende ni kwema. Kuna Kajua ni kwa wingi kule mtaa. Asema salams kwa wingi. Wamsalimu kabisa. Agithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Manyanga akoragwo kũndũ gwĩtagwo Tangi Tano. Asema salams. Agithio mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩtagwo Teacher Ann. Bana. Asema kusalimu. Akoragwo kule gwĩtagwo Londiani. Lakini ni mkufunzi kule Nax Vegas. Wamsalimu kabisa. Sawa. Agithio nĩ kadenge getagwo Lucy GK. Asema kusalimu sana. Kutoka kule kunaitwa Gatundu Southi. Wamsalimu. Kama maspika hakupata pesa za sikukuu. Hata hakunitumia ujumbe.
ila anasema nkusalimu, ila ujumbe wake sikupata. Mie nikasikia hapo sio pema, mie nikakasirika sana bana, sababu nilitarajia ujumbe ama pengine sikukuu yenyewe, ila hakupata. Alice Shiwaihenya anasema eti sikukuu alikuwa nayo, ila sikukuu hiyo hatukuweza kuila. Alikuwa Mombasani. Bwana, sisi hatuendangi Mombasani sikukuu. Mwanzo sisi ni watu wale wa kuenda after. We later. Bwana, anasema tatujenga Father's Day. Sijui itakuaje, tutangoja. Lakini Mombasa hatuendi sikukuu. Tunaenda na View Travel. Januari, Feb, tushabook na March. Tunalipa polepole 300 miezi 10 ni kapa 30 G's. Ni story kubwa hiyo. Adakaenda udhati si mchezo wewe. Gidi dhate. Utajibamba. Ya. Hede reservation ni gidi dhate. Hede oli wathuriro hoteli iria citahutĩtie iria. Ndio hoteli kuhutia iria, it's big news. It's a big deal. Ati rĩu urenda guthie rĩrĩ White Sands, ati Agaku, hoteli icio cihutĩtie iria. Yo nayo utafinywa kidogo, kutafinyika. Mtu anatakanga hoteli ziko town ndani. Kutoka kwa hoteli mpaka kwa ziwa inakuwa kama dakika 10 ukitembea, si ndio? Pale Mombasa kutakangi ati kila saa uko kwa matukutuku huko. Unatembea kwa mguu kidogo. Watembea nini naona kuguthura kwa hare we Mombasa. Kuhara we Mombasa. Kai kahoge harira gicagi kwanyu. Mombasa uharite kwenda harite. Riu ndaiguaga riua, ngaigua ndĩrenda gũkua. Nĩ ũrĩa heire. Tondu nginya ndire na refreshments, ndire atia na ndiriũa-inĩ. Riu Mombasa ithũraga uhare. Ndĩrenda gũkorwo na ice cream ku. Kuna kuanga wakati kuna mafesti, unacheki hizi mafesti za mashule. Hiyo ndio time kuna kuanga ni kama kuna ice cream mingi. But wakati wa kawaida hakunanga, sidhani kunazo. Unakula viazi karai bana na umesota kupindukia. Na viazi ni moto kem. Naambiwa dawa ya moto ni moto. Kula. Lakini kuna kitu unasema kuhusu mdenge wa Denmark. Akwe mweupe vipi? Pepe. Na nywele ikue refu vipi? Refu. Bana we. Mdenge akwe mrefu. Akwe farasi vipi? Farasi sisi. Nayo jua ya Mombasa ni moto vipi? Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ 5 gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Girigiri Naikuru. Mĩhang'o ya gũcarania na andũ arĩa marathikanirio nĩ nyũmba ya ngoroba mwena wa South Sea rĩu nĩ ingĩrĩte thikũ ya kerĩ, na maabitha ogitĩri Murang'a gũikia ngono batoni ya Kinai agĩkundi kĩreĩta mapangale. Amacio na mangĩ maingĩ Inoro mĩaraho thaa 7 mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank,
we are you. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. You pray to God every night, but no, you can't feed the family and your wife. You don't remember God, no remember God. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yo, me know you love your car and your bling bling, but put God above everything. Me know you love the levels that you say you're in, but put God above everything. Me know you love the woman and the Magdalene, but put God above everything. Me know you love your ride and your bling bling. I never promised you romance. I didn't say that I would dance. And I never did. I never said that by you way. Oh my God. Never promised you a thing. I'm not turning, but I would put no one above you, and you will always know I care. As long as you will let me love you, I'll be there. You ask me, could I love you more? There's only you that I adore, but you're not believing. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. No would I ever break your heart. I couldn't bear to be apart, so I'm not leaving. 'Cause I would put no one above you, and you will always know I care. As long as you will let me love you, I'll be there. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Maundu mothe ni mabe marugameka, twambe twigarike. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Gimme. Oh my God. Kiza kitu. That's all I ask of you. Yes, Sunshine Reggae. Adeka shitigari tegiri tu. Nego tushajia mitabendi. Tegiri dhina wago. Adina wadeka ishigiri. Nego kugira horo tukenyita gogeni Nyax. Hi Nyax of Karo. Hi Nyax of Karo. Hi. How are you? Hi Njuguna. How are you? How are you? It's good to see you. Njuguna. Oh, of course I My do. father is calling Njuguna. Atiriri. Happy New Year. Happy New Year to you. Tutionanete mwaka uyu. Adone yaga kindu meni. Bwe muciari ni wayago kindu ni morio. It's not of the other side. Oh, it is not of the other way. No, not loud like this. Daudi akorwo agahindi ya mambura ndaikarangĩra wa mũtambo kana ũngĩone no ngono 5 kana 210 rĩ 210 nĩ ũndũ wa cia gũkĩruta. Of course I'm telling you. But I'm still looking forward. You're waiting. No mwaka no muchanga. For sure. Mwaka ugali mushanga. It's good to see you. Good to see you also. Happy New Year. Happy New Year to you. DJ Mwak George. We are here with Georgeza. Aye. Oza. Umia. Rĩu niĩ rĩu ndĩre pwe mwena wa Ititũ. Rĩu ithuĩ mĩaka itũ na wa Ititũ yana ũguo. Atĩ Joxe. Reke tũkwĩre ũndũ ũrĩa kũrĩ. Ona lebo. Hii lebo umepiga. Inayo. Ni ya wale wanaijua. Ni wale wanaielewa. Georgie na mimi na Buguse tuko na mtumba.
Na uko na lebo. Karibu sana. Thank you so very much. Ashiri modo wito Nyox of Carter. Mera nimekuja kuban. Ndiyo tunakuja kuchoma. Atoka shina na modo wito Nyox of Carter. Mimi na mtu anaitwa Jojezi. Tunaacha Buguse na Nyoxe. Ndio. Kutoka sasa kuendelea, si ndio? Mimi nikitoka hapa naelekea pale Hotel Vesloni. Hotel Vesloni. Pale Mogodha Dam. Mogodha. Ukifika pale toll. Ndio. Unaingia na hiyo warosho. Bana. Nyaku Hotel Vesloni. Gukoroku kumadha inyanya umuthi. Bana. Mpaka asubuhi. Pia kesho same time. Hotel Vesloni. Au sio? Sawa. Nitago DJ Mark George Msapri. Nani